Hilda Mũraya ũrĩa nĩwe ũriganĩtie na nyũmba ĩno ya ngoroba inya mwena wa ũrĩo augĩte mĩatũka thingo-inĩ cia nyũmba yake na iria akĩte cia gũkomborithia yumanĩte na waki wa nyũmba ĩno kuona matigari ma kagoto o hamwe na mũthanga makoretwo makĩhata harĩa nyũmba yake ĩhutanĩtie na nyũmba ĩno ya ngoroba. Rĩu mwako wake ũhanĩte ta ũthũkĩtie nyũmba yakwa tondũ nyũmba yakwa ĩiyũire cracks kila mahali. Mbere akaga atekĩrĩte indo ici cia gũcuia kĩrĩa takataka ciothe ciagũaga gũkũ. Mũciĩ niĩ ndakomaga thaa inya tondũ nyũmba ĩno ĩrakagwo nginya hakuhĩ thaa thita cia ũtukũ. Mũthenya no nyumire njikare nja. Hilda augĩte nĩ waki wĩigĩte mũtũrĩre wake hatĩka-inĩ amu mĩatũka ĩno ĩrathiĩ na mbere kuongerereka ũndũ ũrĩa arekwĩra no ũtũme nyũmba yake ĩmomoke. Augĩte nĩ athiĩte hathara nene tondũ akombori nĩ marathamĩte nyũmba-inĩ ciake magĩtigĩra atĩ thingo ici no imomoke. Rĩu ona nĩ ndĩretigĩra ndahota kũgwĩrwo ndagĩka o yothe tondũ ona neighbor yakwa nyũmba yake ĩraporomokire ira, ĩra, ĩra mahiga maragwa kũu kuma kũu thĩiniĩ. Rĩu ona niĩ ndĩrona ndĩ ũgwati-inĩ tondũ ndagĩka o yothe no momorerwo. Ndirĩ na mbeca cia gũthiĩ gũkombora tondũ ona nyũmba iria ngomborithagia andũ nĩ maregaga nĩ ũndũ wa, wa mĩatũka ĩyo. Mwena-inĩ wake mwene nyũmba ĩno ya ngoroba Kanyarĩ Gĩtaũ augĩte nĩ eharĩrĩirie gũthinga mĩatũka ĩno no handũ-inĩ hake Hilda akaregana na ũhoro ũyũ akiuga arenda rũthingo rwake rũmomorwo na rwakwo werũ. Gũtirĩ hĩndĩ nyũmba ĩno ũgĩaka na ĩno ĩngĩ ĩngĩtuĩka atĩ ĩno ĩrakwo nĩ ya cause cracks nyũmba ĩno ĩngĩ. No niĩ nĩ ũndũ wa gũthũra inegene nake nĩ ndamwĩrire nĩ ngũmwĩkĩra renovation nginya cracks icio ciothe no we nĩ aregete. Kiugo kĩa mũico aranjĩrire we ataneo 500,000 ndangĩaria na niĩ rĩngĩ. Ndikũhũrwo plaster tondũ niĩ nyũmba yakwa mũndũ gũka gwaka niĩ yarĩ ng'ima. Ongorwo he ũndũ ũgatigwo nĩ nyũmba yakwa ĩ ng'ima. Ongorwo matigwĩkĩra ĩ ng'ima rĩ, ĩikare na cracks icio mũndũ wothe okage akona. Hilda rĩu atigĩtwo akĩũria maobitha a mĩtaratara ya mĩako na kanjũ ya Naivasha ĩingĩrĩre nĩguo gũtuithania ndũgamano ĩno kuona nyũmba ĩrĩa ĩriganĩtie na nyũmba ĩno ya ngoroba mwena wa ũmotho nayo thingo ciayo nĩ hĩndĩ irakwo werũ thutha wayo kũmomoka kumana na mĩatũka ĩrĩa yagĩire ciumia igĩrĩ hĩtũku. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.